Muthenya umwe thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kurugamia waki wa demu ya Kimwarer County ya Elgeyo Marakwet ukirikana ndiri na kiene njukaniriro ciegie gukanjwo kwa demu ino no cithiete na mbere gwakiriria. Umuthi mubunge wa Gatundu ya Mũhuro Moses Kuria akĩũria mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen eyeherie gĩturwa-inĩ gĩake thutha wa gũtuhuka mĩario ya kĩndũrĩrĩ. Haigũra igo muthi eherie gĩtĩ-inĩ. Tũrĩiga andũ aitũ nĩo maraimwo maĩ. Aiga andũ aitũ hĩndĩ ĩyo tũkamenyaga araiga andũ a wanako ti andũ a Kenya othe. Tondũ gĩtĩ kĩrĩa Murkomen aikaire nĩ gĩtĩ kĩnene mũno kĩa makabira mothe na tũmũhete gĩtĩo atũrũgamĩrĩre tũrĩ othe. Rĩu aje kuga atĩ report ni ya kabira fulani. Ni ũhoro ũcio nĩguona wĩna kĩeha. O ni thutha wa Murkomen kuga kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathũrimaga wagĩrĩru wa demu ĩno ĩrarĩ na mũku kuona ĩrombĩtwo nĩ andũ a rũrĩrĩ rũmwe na kũria kũmbwo kamĩtĩ ĩngĩ werũ ĩrĩa ĩgũkuruhania ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri gũthũrima demu ici werũ. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ mũndũ wĩtagwo Professor Malinga nowe PS wa infrastructure, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa kũrĩa Kepsa, kwĩna mũndũ wĩtwo Mũirũrĩ wa ministry ya maĩ. Andũ acio nĩ mainjinia na maprofessor. Na tũngĩtuĩka hĩndĩ ciothe nĩtuonage mũndũ nĩ wa kabira ĩrĩkũ. Gũtirĩ riboti gathomo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kuria nĩongereire kuga ũthii wa na mbere wa bũrũri ndũngĩkinyanĩra angĩkorwo atongoria matingĩhota kũmũrĩka maũndũ na njĩra ya kĩhoto na waragania na oho kũgeria kũhithanĩrĩria maũru ona rĩrĩa maumĩrĩte igũrũ ta ngwaci. Ihinda-inĩ rĩu aikari a kaunti ya Elgeyo Marakwet kuria demu ĩno ĩrakwo nĩ macakaĩte kũrũgamio kwa demu ĩyo makiuga nĩ marotheirwo karata na gũtunyũkithio igai rĩayo kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri. Hapa hii vijana yote hawana kazi. Walikuwa wanategemea hii Kimwarer pengine wapate ajira, wakulima wa soy huko watapanda matunda, wapande ile hata avocado walikuwa wamesema hybrid ambayo ingesaidia watu yetu. Hii vitu yote imekwama. Wangeputilia mbali madam zote yenye iko Kenya. Mbona imekuwa Keyo peke yake hapa Keyo South peke yake? Mutongoria wa bũrũri ararũgamirie waki ũcio thutha wa kamĩtĩ ĩyo kuga harĩa demu ĩyo ĩrakwo hararĩ na mwatũka rungu rwa tĩri na ũguo demu gũtirĩ maĩ ĩngĩiga. Demu ĩyo ĩratanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 22 na nĩyo yacũngĩrĩirio kũbutwo wĩra kwa ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna Henry Rotich na maabitha angĩ a thirikari magĩkuruhanio na kwagarara mĩtaratara ya kĩwatho ũndũ ũmwe na kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ.